ya macanga mbere ya muhuro gutire inge cirario ihinda-inĩ rĩrĩ tiga cia Tennyson Mutugi murutwo wa mbere kunyita grade ya A kigeranio-inĩ gĩa KCSE kuma rĩrĩa cukuru uyu wambĩrĩirie. Maumirira make mari ma mwanya makiria ni mathaa maria Mutugi araumaga muciĩ nĩguo akinye cukuru tene guthoma kuria arahuranaga na nduma ya thaa 9 cia rucinĩ nario hwaĩ-inĩ akeyongerera mathaa ma guthoma o nginya thaa 4 cia utuku arĩ cukuru akiuga arekaga ũguo amuko muciĩ gutire thitima. Aici itigarĩte kuma thaa 1 nginya thaa 4 ngithoma tondu muciĩ gwetu guti thitima guti kindu ningithoma nakio kiria kikuo ni tutatura twatene twonaga tukandiri niguo twitaga kiu ni giatumire ndome na nendaga muno makiria kuruta family yetu thinari. Mutugi uria ugite athomithitio ni thithino ya ciari yake kuma Cibarua augite itanya riake ni guthomera urigitani niguo kuhurana na okia muciĩ-inĩ kwao wa Taitura. Na kwa kaunti-inĩ ya Laikipia, Collins Kiama uria arathomagira cukuru wa Nanyuki High ndari arakenukwo gikeno kiria kiramunyitire riria araiguire minista wa githomo George Magoha amwanirira TV-inĩ tomwe wa arutwo aria marekire wega kigeranio-inĩ thengia ya gukorwo na thina wa ũgima wa mwĩrĩ. So wakati alimention jina yangu at first sikuamini, nilitulia kwanza ndio nihakikishe ni mimi, though after nimesikia amesema Nanyuki High School I was sure it was me. Collins uria wina merirĩria ma gũtuĩka ndagĩtarĩ aciarirwo arĩ na thĩna wa mũgongo uria wacũngĩrĩirie thĩna wa mahũri, ndwari ĩrĩa ĩtũmĩte akuanage na mũtũngi wa rĩera o nginya rĩrĩa arekaga kĩgeranio gĩkĩ na araumĩra na grade ya B+ ona thengia ya gũtĩra cukuru ihinda kwa ihinda agĩcaria ũrigitani. Walikuwa very supportive. Nikifika shule walikuwa wananiendea, nilikuwa naacha machine kwa gate, this one ndio nilikuwa beba shuleni na iacha kwa gate, so wanaenda wanachukua hii machine na bag ya shule, wanachukua wanapeleka kwa class, wananisaidia kuiconnect kwa socket. Irari challenge tondu mwana ni urona garimwo agiuka muciĩ ena stress ndimona ndarenda kuria tondu ugakora ni araigua uru tondu ciana iria ingi ni ainuka na atiga cigithoma. Kaunti-inĩ ya Nyandarua arata na andũ a nyũmba maratuire ng'ongo kuna merekeire muciĩ ũyũ ndagĩka nini thutha wa kũigua mwana wao Milka Wanjiru ũrĩa ũrathomagira secondary ya Gathara Kinangofu anĩrĩrwo tomwe wa arutwo arĩa mekĩte wega KCSE thengia wa kũnyita marks nini hĩndĩ ya KCPE mĩaka 4 mĩhĩtũku. Wirutĩri wa gũkĩra thaa 9 cia ũtukũ guthoma aciari ake kwaga gũkua ngoro aga gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marũgĩtie Wanjiru kuma marks 179 o nginya grade ya B-. Aciari akwa makĩni encourage makĩnjĩra nĩ ngereti, matiakuire ngoro na ndiakuire ngoro, makĩgĩa na ngoro ya kũnjĩtaga rũcinĩ tene kinya akahana tarĩ kũrwara mũrwaru ati akoma angiawitwo thaa 9 okiraga kana te mũrwaru akauga niki kigiririe munjite ni twakire na kio kiu gĩa kũmwĩtaga ona thimũ itie ciatharuka tucitũrĩte oro ũguo. Gĩkeno gĩkĩ kĩramũkĩrio nĩ cukuru ingĩ itũra-inĩ rĩrĩ ya Tulaga thutha wao kũnyita grade ya A- kuma kũrĩ mũrutwo Francis Wanjiku ũrĩa waingĩrĩte cukuru ĩno arĩ na marks 275. Na gacokeria ngatho Ngai makĩria nĩ to have this blessing na generally twikite wega. I thank God for this. Kaunti ya Kiambu na tigwo thutha gĩkeno-inĩ gĩkĩ thutha wa mũrutwo ũretwo Mbũgua Macharia ũrĩa warĩ na marks 169 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kunyita grade ya C+ na kwĩgwatĩra mweke wa kũingĩra university na merirĩria ma gũgatuĩka engineer. Cukuru wa anake wa Farisho nĩguo wĩkĩte wega makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkĩruta arutwo 7 na grade ya A, mũigana ũrĩa ũrarĩ igũrũ gũkĩra mwaka ũcio ũrathirire. Gũkũngũĩra kwa mũthemba ũyũ nĩ gũthiĩte na mbere kaunti-inĩ ingĩ ta ya Murang'a rĩrĩ minista wa gĩthomo orĩtie aciari gũkũngũĩra arutwo othe na maumĩrĩra marĩa maumĩrĩte namo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.